Mwena mugeni wa bata uguo muri aheru mwena thayo. Thank you so much, Your Excellency, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable G, senators wetu, ninaona Senator wa Murang'a hapo, Senator Nyotu, ninaona Senator wa kwetu Nyandarua, Senator Medu, ninaona Senator wa Kiambu pahali naishi, Senator Kalongo, ninaona wabunge wetu, mama yetu Jane Kihara na Munyoro na wa Munyoro, ninaona MP wetu wa Juja, ninaona atongoretwo othe nginya atongoretwo mbeũ njĩthĩ wa Mbui wa Nyũtũ na atongoria arĩa matongoragia rĩrĩa twenda gwĩka kaũndũ kega a Kĩbeti. Na siku ya leo nimekuja hapa kama askofu wa kanisa la JCM na njũkĩte kũnyitĩrĩra Grace City, tondũ Grace City twambĩrĩirie karũgendo kanene mũno nake kuma ndĩ kũrĩa APC na tumekuwa pamoja ona agenda gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kanyanyaini gwĩciria magĩthiĩ gĩthurano nĩ ndamũhakĩre maguta ĩtiguo kũrĩa Gatundu kũrĩa Gĩthũngũri, na nashukuru Mungu tondũ niĩ njũkĩte haha nigetha twĩre Rigiji ndakaigue ena guoya, ama si ukweli? Ndakaigue ena guoya, hakuna hatia anafanya, yeye anafanya kama mtoto Mkenya ambaye anafuata demokrasia. Anatiguo kana gwetha gĩtĩ nĩ mahĩtia, ona gũtongoria kĩama nĩ mahĩtia, gũciarĩrwo wa Munyoro nĩ mahĩtia, gũtuĩka mwana wa mũtumia Mũgĩkũyũ nĩ mahĩtia. Na kwa sababu kama sio makosa, si tuendelee na inyue mukĩyumie sawa sawa. Rekei ndĩmwĩre andũ matuagwo andũ nĩ gũkorwo na maũndũ matatu. Andũ matuagwo andũ number 1 nĩ gũkorwo mena njamba, uga njamba. Number 2, andũ matuĩkaga andũ nĩ gũkorwo mena itonga, uga itonga. Kana rocio mũrigania mwĩre ndũkanahũre gĩtonga. Number 3, andũ matuagwo andũ nĩ gũkorwo mena athaithanĩrĩri a rũrĩrĩ. Are we together? Na Gĩkũyũ mwĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ njamba cia nyuĩra imũtongoretie haha mbere mũcinyitĩrĩre na ũtũmere mathiĩ mbere. Ithuĩ twĩna haha kĩ na githĩ ta mũthenya to karĩa karoka na kara no gaka. Niko na wachungaji wangu tu wa JCM wale wako hapa kwa sababu maybe tunaweza kosa nafasi ya kurudi hapa. Wachungaji wa JCM wale walikuja kukaribisha Rigiji wakimbia hapa haraka tu msalimiana.